Ikana tweka morigo hemodo Adima wela wa makomako Ikana hoya hoya goshabidi Adima wela wa makomako Ikana tweka morigo hemodo Tweka morigo hemodo Adima wela wa makomako Ikana hoya hoya goshabidi Adima wela wa makomako Ikana tweka morigo hemodo Adima wela wa makomako Ikana hoya hoya goshabidi Adima wela wa makomako Ikana tweka morigo hemodo Adima wela wa makomako Ikana hoya hoya goshabidi Adima wela wa makomako Ikana tweka nĩ thaa inya na ndagĩka 36 mathaa ũkĩmenyithio nĩ Jordan College of Technology Thika. Mũrutwo we ũrĩkĩtie form 4 angĩkorwo no wende gũtuĩka professional maũndũ-inĩ ma ũrigitani, Jordan College of Technology nĩ ĩiyũkĩtio nĩ rũhonge rwa CBET na ĩgakũranwo nĩ andĩkani a mawĩra nĩ mathomo gũkinyanĩra. Ũkothome kothi ta Certified Nursing Assistant CNA kana Caregiver, Orthopedic and Trauma Medicine, Perioperative Theatre Technology, Dental Surgery Assistant, Healthcare Support, Mortuary Science, Community Health na ingĩ nyingĩ. September intake nĩ ĩrathiĩ na mbere. Ũka campus itũ njerũ nene na thaka, Jordan Towers Thika Town, na no ũhũre thimũ o SMS kana WhatsApp kũrĩ 0723 111 999. Jordan College of Technology Thika, the leading TVET and medical institution in Kenya. Mebitine kiurainaina jetereire thubu atweteire thubu ini nĩguo kwĩna heho gũkũ ai ndagĩkũrire ndawa ya heho nĩ ngima ya mũtu wa Spencer matikinengere ya twendi mũnengere ya 50 nĩ kũrĩha ndĩhio Mũikari wa Nyeri Town na matũra marĩa marigicĩirie, gatano gaka twĩgwakuja ũkocemania na Team Shanjamoka ĩmwe kwa ĩmwe kuma Nyeri Town. Nĩ ũkanagererio rwĩmbo nĩ Waithaka wa Jane Karaiko Master. Oho nĩ ũgakorwo na mweke wa gũcemania na Triza Mamake Moraya, Kufai, Dada Sara, DJ Dibule na Wajoi. nĩnjũĩ nĩ ndahĩtirie nĩ mũndũ nĩ wa kũriganĩrwo Ngai amwĩkĩra akariganĩrwo. Nĩ gatano gaka ĩmwe kwa ĩmwe kuma Whispers Garden Gakerero, tumagarĩtio nĩ mũtu wa Spencer Premium. Okaga ũguo tũgĩcanjamũka mĩtambo-inĩ ya kameme kahiũ ka mũingĩ irĩma-inĩ karĩera nako kwagĩra ta wĩrorere ũthaka wa mũtambũrũko wa macani nĩ ithuĩ acio kangĩma gĩtũgũ kanyenya-inĩ kĩbutha gĩthĩga kahingaĩ tuthũ kĩrurĩ karurumo wanjerere kĩhoya kũrĩ bonathi kana gũtarĩ maroiga mũtambo no kameme kahiũ ka mũingĩ. wela wa makomako Ikana hoya hoya goshabidi Adima wela wa makomako Ikana hoya hoya goshabidi Adima wela wa makomako Ikana tweka morigo hemodo Adima wela wa makomako Ikana hoya hoya goshabidi Adima wela wa makomako Ikana tweka morigo hemodo Adima wela wa makomako Fafareu demolini Odo okoro orea mebitine kiurainaina jetereire thubu atweteire thubu ini nĩguo kwĩna heho gũkũ ai ndagĩkũrire ndawa ya heho nĩ ngima ya mũtu wa Spencer matikinengere ya twendi mũnengere ya 50 nĩ kũrĩha ndĩhio
Muikari wa Nyeri Town na matura maria marigicĩirie gatano gaka twigwa kuja ukoshemania na team Shanjamoka emwe kwemwe kuma Nyeri Town niukanagererio rwimbo ni Waithaka wa Jane Karaiko Master. Oho niugakorwo na mweke wa gucemania na Triza Mamake Moraya, Kufai, Dada Sara, DJ Dibul na Wajoy. Nejoe ne daetirie Onone mondo dwe wa kuriganirwo Ngai ya mutira akariganirwo Nĩ gatano gaka emwe kwemwe kuma Whispers Garden Gakere Road tumagaritio nĩ mutu wa Spencer Premium. Kutoka katika utumwa. Hallelujah Baba. Nimeokoka na furahi mimi. Na dhambi zangu zimetoka. Nataka kumtumikia. Hey! Siku zote. Na siku moja nitafika mbinguni kwake Mungu wangu. Milele nitamuhimidi
nataka kumtumiki. Good morning, good morning, good morning, good morning. Thank you so much, Nyambura Viji. Nina Siri cover, Huru cover, zangu zimetoka, nataka kumtumiki. Thank you so much. A very good morning, good morning, good morning. A powerful song. Thank you so much, Nyambura Viji. Jogona wage shehona kenia gotaburokete na njira njega. A very good morning. Tomokumia Yesu Kristo. Onene wa Yesu oroka. A very good morning. WCW, of course, to all the super girls, super ladies. A very good morning. WCW on the 19th of August 2025. Muthenya wa umuthi Ngai ni atuigwirire tha ni tondu ni twarahukire na njira njega. We ni warahukire na njira njega. Uratuthikiriria wi mwena uriku. 20014. Very good morning. Kameme FM official fan page on Facebook. A very good morning. Silent listeners, good morning. Reverend Maina OTC, good morning. Nedera kuonoke jetha. Kenya na Korea na Kenya diaspora, how are you? Of course, WCW. Muthenya wa umuthi tukienjereria tabarira ya gucanjamuka. Idhaa riria mbere tuigue we uracanjamukira mwena uriku tuigue cayuhia na atia. No mbere yo tukanyiha maruine na tugacokeria Ngai ngatho ni undu wa gutuhe muo muthenya wa umuthi. Agatuhe arata aitu thi othe handu ya ruma nyumba itu ya Gikuyu na Mobi. Tugacokeria Ngai ngatho na tukanyiha muno makiria. Muthenya wa umuthi tukite guku nigetha tugutungate. Tugutungate na uria Ngai agutuhotithia. Favor na gwetikirika ni ciaku Ngai. Uria Ngai agutuhotithia no guo tugutungata. Na twikuhoka ni ugukorwo wi mundu good. Karibu sana. Idhaa ria mbere tunywe cai. Idhaa ria kere riu tuthi tubangite uguo wira. Tuigwe rigitari a mwena uriku. Tuigwe kana uguo gubangitwo niguo guguikara. Na idhaa ria mwisho ni tukuhingirwo na irio cia kiroho ni Reverend Beth Shege. Karibu sana. And of course, once again, WCW to all the ladies. WCW to Dama Mobile Spares. WCW to all the single ladies. And of course, the young girls. Like this young girl. Tuanzie na wewe ama tuanzie na anko? Na mimi. Alright. WCW. Happy WCW mother. Niyoko ina idhaa riu ringi. Sawa. Igoti riu ritikiurira. Tutingetekera. No ni undu wa mathaa na biru. Yes. Na maundu ma mitambo yaku kugwa. Ndagika ya mitambo kugwa niyo ukwamba kwaga kwihiuria. But you're looking very good. WCW. Thank you so much and a happy WCW to you We too. celebrate you. And I do too. Umeniambia nikulipishia kazi ya Mlima Fest. Nimekulipishia. Oh, thank you so much. Leo thimo kodokairia. Nimefanya kazi yako 10% na zio ya kanisa, ni commission ya marketer, ninaigojea hiyo ya Mlima Fest. Lazima date yetu ya Kempinski. Yes. No ginya. Very good. Oh, ni ule dwara. No ginya. Thank. No ginya. Karibu sana. Asante sana. You're ready for the show. Good to see you. Very, very ready. Unaonekana uko ready. Niko ready vibaya sana. Usiagusha mtabo tena. Mwinieke kwa maombi. Amen. We are praying for you. Tunaombea vinoda ya gero yenye tumefanya, lakini tutaona kama tutakusaidia. Good morning. Happy WCW baby T. Thank. Happy WCW Damo Mobile Spares. Happy WCW to all the ladies who work at Dama Mobile Spares. You're apologizing. Happy WCW to the police woman who is dealing with that case of Dama Mobile Spares. Merewa Wero, the no-nonsense woman. Yes, happy WCW. Yes, happy WCW. Yes. Even to all the ladies out there. Very good. And all the ladies in here. Asanta. Let me hear you say, oh yeah. Oh yeah. Yeah. Thank You're looking Sante. beautiful. Thank you. Ona tadora jera nidra hoya muhera. Ona weka. Actually, ni dafa gete ne godie. Dukaine.
ya Githurai ya Dama Mobiles na ya Korea Ruiru tone ndereretwo thie na Ikuru ngona munene ndarakinyia cia maguta ruto ndinge mwetia na ndire mucara mweri uyu no ngagothi gukuhe itha we no ngakena muno ni mafans aitu bio na athikiririe aitu horo cio ni turikitie na tugakiuga Ngai ni atuheire na tugagikorwo na andu a wendi mwega agukihinga marima araita gukorwo ngitangatha itha-ini riri ndigetio kiria njikirio gya kuhinga marima but count we are safe fata ni trust itu turute wira wa guthinjira trust icoke nginya haria turaigitwo. A very good morning and good to see you. Good to see you. Ngima ni mureire Spencer kana twambe tunywe cai tondu cai no nginya tunywe no kind of manner. Cai tukinywa tukunyweneria na ngima ya Spencer very fast tondu cai ni wenda kindu gya guthufaniria very fast wenda guthufaniria cai uhone ume wi mucanjamuku thufaniria na ngima ya na mutu wa ngima wa Spencer kana ngima rugitwo na mutu wa Spencer mutu wa gikiro kia iguru uronekana nduka-ini ciothe hakuhi nawe na Friday ni tugakorwo tukinywira cai kuria Nyeri Town tugakorwo twi Nyeri Whispers Park courtesy of Spencer Premium. Thank you. Mutu mwega wa gikiro kia iguru uguo ni ukeyumeria ukicemania na Baby T ucemania na Stacy ucemania na T Master Karaiko Master Jada Sara Kufai wa Joy tugakorwo imwe kwemwe Nyeri Town Whispers Ground Gakere Road. Right. Ni tugakurehera acio othe waigua na ningi no tugakuo bagiti ciganona cia macani ma LNT. Ni tondu reke ngwire wenda kunywa gacai ugakorwo wina my hanjam uguo urona tuikaire ugakuwa ginger tea ukanywa ginger tea ukanywa macani maria metagwo pure ukaigira kuria gwa Kanini duka ciothe cia Kanini ukaigira kuria Mwindi Mwausi Genesis Supermarket Fairmart Supermarket Self Regis Supermarket By Mall Supermarket all branches Better Deals Stores Kitengela D2 Mini Juja Solo Jen Shop Gatodo Breezy Stores Gloria Wholesalers Bro SK Wholesalers Jamaa Supermarket ito igerei macani maya Naivas na Quickmart ni tondu ni magikiro kia igoro ni macani matako mule down of course branding goshama mushamo ni mwega turauga Ellen Premium Tea majani chai halisi Top Care maratwira atia Top Care maratumanyithia migunda mario nayo na ni migunda very prime neno ni kambuni hitukitio na gathurimo wenda kwaranĩria na Top Care umuthi hura 0708 000 right 0708 000 now Shell magatwira wa na waigira kinywirini ogyo kia maguta ma Shell kunio kunywa maguta ma Shell Fuel Save eno yethondeketwo wega ni undu waku wenda ya diesel wenda ya petrol maguta ni Shell Fuel Save magakorwo mathondeketwo na mubango mwero gutigirira ati ni urathie kilomita 15 makeria hari o itangi ni ngwenda gukwira ati waigira vetro-ini yothe ya Shell ni gukorwo kiamukira utungata mwega no horo makeria no ucere rurenda-ini rwa www.shell.co.ke negera namba ya Top Care tunywe cai namba ya Top Care Lance Kenya ni 0708 000 right 0708 000 kana wekinye Ruiru haria Greek Towers oranirie na Amothi kana masaria very good we my first do it 23rd the 23rd Saturday 23rd of this month ajera ona ke 30th gutire wera mwingi araruta ni akenda gukorwo Murima Fest kuria na Nyuki ASK Showground tunaingia yote tukiingia pale wima tukenione twiturire Goni Wathoite na Gathaiya Dennis ucokere utukenio ni MC Gikonyore Gikonyore Coconut Wolano Jekahio Kufai Dada Sara T Master Omondi riu tukihinga hau no haria kawiki kau turona ni gagutuikarira muno kau tuharoroke ni Nyuki kuria Murima Fest na riu ni tukiri na ngari cikiri na matawa mekiritwo wega ni Duke Lights kana ni Superior Lights tuthia utuku tutigagithie uguo ta ndudu koguo job done ako kazi uko wera 2 consecutive weekends thank you from Rakaskada to MKU Pavilion to Murima Fest you're overworking Jeko ni book ukireherwo ni LNT very good na ruto kigira kwa muthenya wa cai ri one cai international Guy Cai International niguo ngwenda kwambia naguo our own Karaiko Master wa ithaka wa Jeni na timu yake yothe ya rwimbo rurainire rweru ni maririkanitwo no ni the Trump
Trump nĩ arikanĩte Karaiko na andũ ake othe. Arauga atĩrĩrĩ, kuma aingĩra gĩtĩ-inĩ rĩ, nĩ aronire athathaũre mawatho megiĩ Kĩraiko. Marenda kũgagathũra mawatho. No America nĩ rekĩrĩte mawatho very tough. Cannabis. Cannabis sativa. Marijuana. Na rĩkuo endagio nginya gas station. Rĩu nĩ magũithĩtie mawatho mau. Gũreka atĩ rĩu no ĩkorwo ĩkĩũrũrio. Trump aheana wiki ici nĩ egũkorwo akĩrekereria mwerekera. Hawking. Rĩu nĩ egũkorwo agĩtĩkĩrio. Ũguo nĩ tũrona Karaiko nĩ egũteithĩka. Reke agua atagĩthomire wega. Ta imagine. Ndangĩaga wĩra. Ta imagine. Oh my. Age gũthoma. Rĩu nĩ kĩanyihio thogora. Na nĩ egũtĩkĩrio nginya kũina rĩu. Andũ arathiaga kũgweta Kĩraiko gĩgekĩrwo sensor. International news. My God. Tuli hau rĩu tũgĩũka loko. Nyendaga gũikara ngĩkũga. Kabacio mararũa na icio ithuĩ tũrarũa na kana maĩ mahiũ nĩ monire atumia arĩa marendia ciana. Ima. Thĩ nĩ ithatũ. Ũrauga ũguo na no igua Kenya tondũ tũkĩrũmagĩrĩra Amerika rĩ. Nĩ twĩkaga ũrĩa Amerika ĩreka. Rĩu tũrona na gũkũ nĩ kũgũithĩrio mawatho. Tũreka atĩa? Rĩu ĩrendagio haja ta cai. Karaiko. No Kenya tufuataga uri Amerika ereka. Amerika yagũithia mawatho tukagũithia. Nĩgetha tũtikaimwo mbia. Rĩu maraiga atĩa? Marauga rĩu rĩ, in case Amerika ĩgũithie mawatho ona gũkorwo tũkũnyihia. No rĩu hena mũndũ raumire ũretwo Yusuf Hassan. Arauga atĩrĩrĩ, ithuĩ tũtingĩrũmĩrĩra Amerika. Ithuĩ tũrĩ a China. Tũtirĩ tũra arauga China ĩtũheaga thirĩ na ndĩtũgiaga. Nere tota poti. Tota Indian Ocean. Arauga na Amerika ĩgĩka na ĩkĩre bikini. Ithuĩ tũtingĩenda ũhoro wa Amerika. China yokire gũkũ ĩgĩtwakĩra bara na ndĩtũgiaga tũrũmĩrĩre mawatho mayo. Yakire Thika Road na ĩgĩtwĩka wega mũno. Ona nyamũ iria ciothe ciorũraga rĩ cia magũrũ mana nĩ aninire. Tũtigithiaga kana gũciringa. Arauga tũtingĩrũmĩrĩra America. We are going to follow in the footsteps of China. Tũrĩ hau rĩ Kiambu. Ngai gwitũ. Mũthuri areyumĩria. Ona gũtirabatara DNA. Baba wa Saracia. I got there. Aretha mũriũ. Ng'aragu nĩ igĩrĩire Kiambu. Nĩanogire nĩ kwĩhitha. WCWT master. Arauga nĩ kwĩyumĩria niĩ. Arauga niĩ ndatiganire na mamu wa Saracia. Saracia wa mĩeri ĩyo. Nĩguo araiga. Atiganire na Saracia wa mĩeri ĩtatũ. Tondũ nyina rĩ nĩ arĩ Subua. Atĩ nĩ atumia arĩa magiaga. Atĩ nĩ mũmbaruhia. Nĩ wa kũrĩa. Gatonyendaga kũninĩrwo. Mũkombero. Nĩakwa mũkombero. Rĩu arauga atĩrĩrĩ Saracia yumĩrie oke cemanie na ithe. Na ithe arĩa ndenda kĩndũ. Aca oke mageithanie tu. Ona mũriũ Elon Musk nĩ aroimĩrĩte. He ũngĩ ũrĩa yumĩrĩtie. No ndĩrabatara nginya DNA. Aca ũguo kũmarorania ũguo nĩ copyright. Very handsome. Very handsome man. Nĩ tũgeterere. Arauga athiĩ atuĩrwo mata nĩgetha onage president. Tũrĩ hau rĩ. No ndikana weekend nĩ twarĩ kũrĩa State House. Nĩ waiguire. Yakwarĩ na empowerment. Kwĩ na empowerment. Andũ nĩ mambĩtie kwĩyumĩria ũmwe kwa ũmwe. Ũmwe kwa ũmwe. Rĩu he mwanake wĩyumĩrĩtie. Arauga ahoherwo. Arauga mimi pumbavu zangu. Mimi ghasia zangu. Nilikubali kwenda huko State House. Kumbe mathiĩ rĩ. Arauga kĩndũ kĩa mbere kũrĩa nĩ marĩire biũ. Na soda makĩheo biũ. Magĩcoka makĩrwo o mwanake rĩ. Madoni agũrũke. Ana ndirie ndĩrauga nĩ akũigua ũguo. O mwanake arũgame handũ hena nduthi. Macoka makĩnengerwo cabi.
Weza kama kirwa mahorwo mbica. Ta irio rahuragwo ira. Wale je kohorwo mbica ri, ukaneana cabi, ukerwo uthie gate-ini. Toka enda unikocha hapo nje ulete wewe. Umechagua gani? Umechagua hii boxer. Haya enda unikocha huko kwa gate. Boxer. Boxer. Umechagua hii boxer ama nyingine captain? Hata mimi nataka boxer. Haya enda unikocha kwa gate. Magekinya gate-ini ri. Thikoro gekirwa thimi rwa thitima. Thikoro arakora GSU. Ndio akiuma naja. Ndio asoka koria tena mbo GSU. Unataka nini wewe? Atina koja hiyo nduthi nimeambiwa ninaletewa. Nimechagua. Ile nimebariki. Ate kuna ile nimechagua. Toka hapa bebe. Aikoroka nayo jari kwa kamethugumira. Ethire andu tuthugumire machini. Machini ne jaro. Nena boxer, jwaga ikindu. Arake muhe joka tuthugumira nyamu. Githura izako. Shida yako. Moji Yesu ana moji wau maji Yesu arakora kona ndu ndari ya kuona. Ati mkubwa sini mimi umefungulia tu saa hii nikatoka. Toka baba ama nikupiga risasi ya mguu. A cause of disaster bwana. I'm telling you. Marerete. Kai. Ni watu tire hau. Nimegirie maithori matige kurira. Oya mwana na ndokagara. Twaguthaitha koroni unyenda sweet ndokana coke kou. Utari uramenya fara ciothe. Sasa usiku mamako bro. Muri hau. Turi hau ri. Munene ndarakire na gukuma ceno. Ndioi. Ni arari maceno kwariria mbeu njithi. Ni handu ararugaga thamaki. Kuratuka riu ni arathameire. No ikirima ni kiramugire. Ageririe kwambata kirarema. Aona akaruge thamaki. Tutigera kionjori. Ngona rangenia ni riri. Imagine vio munene arekira thaburia, arekira thamaki imwe thaburia akahurirwo makobi. Niwe wakaruce mekira thamaki cigana konge gatuka. Imwe akahurirwo ni ndundu ya thuri makobi. Athuri. Amana rego. Miako. Imwe. Dudu ya. Kuma muciĩ munene wa Kenya Nairobi ni mohoro ma kameme kayo ka muingi. Hata mboga hatuuzi, zinaotea pale, watu wamehama huku. Tunaangushwa na maduthi hapa tukitoka soko. Hii barabara haipitiki. Tumejaribu kupiga makelele, tukapiga mayowe, mpaka leo tukasema kama mbaya ni mbaya. Twapita kuhitania hanini ndu wa kuhana tararega guthoma. Riu hau mathomo-ini ngimuria niki aratarenda guthoma ni ho athiire. Ni hale dawire almost na mutaro. Nake hale acokirio almost na farafara gatagati. Tuhikira kora na kunywa togora popo. Na mwana uciare mage na ndeka mucoraragirwo ogu. Oma uigiririku no shaba. Ukireherwo ni Farmers Choice. Githagathago kugumira tauni ya Siakago Embu ndũgamano-inĩ kana githagathago kugumira tauni ya Siakago Embu ndũgamano-inĩ wete mwerekera wa kĩndũrĩrĩ na PS Mang'eni kwagira kĩene rĩendekithia rĩa kũnina kĩgĩna kĩa Hasla. Kuma mabanda nginya kĩrathani nĩ gĩcigo mbunge gĩa Gatanga kũrĩa ũratũnyitĩra ngengeco-inĩ cia 101.1 FM nĩ mohoro ma thaa ithano kuma Kameme njĩtagwo Njogu wa Shira. Biashara na ũkui taũni-inĩ ya Siakago nĩ itherarĩte thikũ ya kerĩ kĩrũmanĩrĩrio kũrũmĩrĩra mbara ĩrĩa ĩrĩkana yoete mwerekera wa kĩndũrĩrĩ gatagatĩ-inĩ ka aikari a Mbeere na ahũri biashara a mĩraa kuma Meru. Gũkinyĩria rĩu matuka na ibanda nyingĩ nĩ irĩkĩtie kũmundio mwaki na rĩu tũnyitanĩre ĩmwe kwa ĩmwe na mwandĩki witũ wa mohoro kaunti-inĩ ya Embu Macharia Mohamed ũrĩa ũrarũmanĩrĩra na ndũgamano ĩyo.
Muthikiriria wa Kameme kau ka muingi nugamite tauni-ini ya Ciakago kuria mbitikana mbara iraire inyitite Thing'a, nduka igicinwo ona taru nduka nyingi ni cinitwo, ibanda igicinwo, na mbitika ino ni gatagati-ini ka andu a mbere na ahuri biacara aria na ahuri biacara mira kana muguka aria makoragwo maumite kaunti-ini ya Meru. Kwa ihinda riri county commissioner wa Embu Jacob Bor na atongoria matiganite itengo ngurani cia ugitiri amambite hema tauni-ini ya Ciakago kuria marageria kwaraniria na muingi wa Ciakago niguo gutigirira thayo ni wacokereria na gutire na ikuo ciracungiririo ni haro eno, na maabitha a borithi ni ndiramona manyitite tia gas guku, na riu gutire nduka hingure, gutire ngari stage, na thayo nduroneka ta gucokereria na ihenya ona gutuika marageria kurunga cia thayo na aikaria na atongoria matiganite ta MCA ona uria rahuranira giti kia mubunge wa mbere ya rugongo Leonard Leo wa Muthende onake ni ekinyitie mucemani-ini uyu na makiri ma andu ni meyumiritie. Niguthie na mbere gukumenyithia muthikiriria uria kurathie na mbere, no kwa ihinda riri ngucokereria ati thayo tauni-ini ya Ciakago ni uthararite kumana na mbara gatagati-ini ka atwarithia kibikibi na endia mira aria makoragwo maumite kaunti-ini ya Meru kuma muthenya wa ira kuria matuka riu makinyite matuka 20 nduka cia kwenderia mbao na petrol station imwe ikoretwo icinitwo. Ni haro iria iratuthukire muthenya wa ira, na haro eno ironekate iracungiririo ni maundu ma kinduriri gatagati-ini ka aikaria mbere kana aturia mbere na hauri biacara kuma Meru. Muthikiriria ni ndira kuribotera njitagwo Macharia Mohamed na nugamite tauni-ini ya Ciakago kuria ndeto cia kumatha thayo inyitite Thing'a. Ngatho Macharia Mohamed. Muthikabu umwe mwena wa kino uria wagomeirwo ni unyui wa njohi mari na mutumia wake riu manyitanaire hari kwirutira guthara aria magomeirwo nio ta uria mwandiki witu Zakari Kamau wa Njuguna aratariria. Muikari wa itura ria Kino uria wekorire mutondo-ini wa njohi ari ngathi-ini ya uthikabu kuria manyuaga mari na mutumia wake uria nake ari ngathi-ini ya pastor nioete itacukia ria guthara aria mari giterenge-ini giki. Hamaritwa makwa njitagwo Bishop David Kinothia, andu manjui push uri ni ritwa riria andu ritenjetitwo kuma wanake-ini wakwa, gicoka ni ndambirie ukihunjia oku gwitu Kino na kina kanitha munene muno na gakonyamurite atungatiri aingi muno, na riu ni gwathire undu ungi ni na mutumia wetu nake ni pastor twahunjagia nake tukiingira njohi-ini twikianjia gukinyua njohi tugitigana na kanitha tunyuite njohi muno Kino kuu turagwaga kuu uguo tukandu makarigwo ni kiaya mekire no ihinda ni rirakinyire Ngai aroka aratuoya ringi turahunjagia andu matige njohi ici ngana nie igongona ndina rio kuria mweri 13 August 13 oria kuhioria aria kira meku Kino ndirike niguo njariria andu aya muthenya ucio ni gugakorwo na andu mathimanaga ni magoka mandagitari ma kumathira aria mena pressure aria arwaru ni magakorwo kuu makimathima ainie mithemba yothe magakorwo kuu niguo moni andu aya ni mamendete andu marenda kwendwo. Pastor Sarah Kinothia uria ni mutumia wake ni aratariria uria ndeto eno yagagitie mucie wao. Ndirari mute mateka ni kobo wa njohi kurukaga kuruci ni tuna muthu wakwa kunyora ni bishovu no Ngai ni mwega tone aturutite kobo-ini ucio nihoya riria ndina rio kana undu riria ndina ruo thiini wa ngoro yakwa ni kwariria andu aria morite tani riria ndirorite tonye Ngai ni ahingurite maitho na ngona njohi ti njega ithukitie rathukia nginya micii wakoraro wa guthira no Ngai ni agucokereria. Kuni kaunti ya Kiambu mitambo-ini ya 101 turuma 1 Kameme FM ni njitagwo Zakari Kamau wa Njuguna. Ministry ya Muthothaiti na biacara nini o ringi ni menereirie riboti ya gikundi kimwe gia gutetera muingi iria iriga kwendekithia guteaniri gwa kigina kia Hustler Fund gikirikana gitikoretwo na uteithio rikiene kuri ya Kenya. Mwandiki mukaru ministry-ini yo Susan Mangeni niwe wagaire kiene riboti ya mutari mathabu ma muingi iria yonanirie uhuthiri moru wa kigina kiu. PS Mangeni arauga riboti yo ya kamiti ya gutetera muingi ni yakungitio uteti na ministry yo ndiakuruhanirio uria kwagiriire hari ciuria ciegi uguni wa kigina kiu. Na ona thengia wa mucirithania Judy Castan Thuku wa igoti ria Okalau gwathana mbeu njithe 18 aria maikitio ngono macokerio thimu na laptop ciao gwikinyiria tariki 5 mweri uyu thiku 7 thutha-ini maabitha DCI matigana gucokeria mbeu njithe acio thimu na laptop icio. Mbeu njithe acio maikitio ngono Okalau magikuruhanio no thukangia wa indo hindi ya mirurungano ya tariki 25 mweri wa gatandatũ. Wakiri uria marugamiriire Nderi Deani akiuga borithi mathiete na mbere kunyerera watho wa igoti na mae gucoka igoti-ini kiumia giki wona thimu na laptop icio ciaga gucokerio
ene no nĩ kũronania nĩ maraigucia na magakorwo makinyarara order cia igoti na hĩndĩ twa tukiri gatiba ĩno ya bũrũri witũ wa Kenya na the rule of law twaugire atĩ igoti nĩ rĩa bata mũno gũkorwo rĩkĩrũmĩrĩrwo na igoti nĩ rĩarakarire mũno tondũ rĩaheana order ciarĩo borithi na DCI matirarũmĩrĩra noguo nĩguo bũrũri ũyũ ũhana rĩu na tũkwenda kuga bũrũri ũyũ ndwathagwo nĩ ũrĩa mũndũ areciria kana ũrĩa arara wathagwo na kĩndũ gĩtagwo watho na tũtikwenda bũrũri ũyũ witũ ũthiĩ thĩ nĩ ũndũ wa kwaga kũrũmĩrĩra watho tũroria DCI marekererie thimũ icio marekererie kompyuta icio na laptop tondũ ona andũ amwe haha mahũthagĩra laptop icio na kompyuta icio kwa nĩ mũgato wao mũthenya na kwoguo twamahe thikũ nini na magwĩka ũguo nĩ tũkũmũthiĩ igoti-inĩ wiki ĩno twĩre igoti rĩnyite andũ acio maborithi macio matwarwo thĩinĩ nĩ ũndũ wa gũkararia watho wa igoti. Nĩ mũthia wa mohoro ma thaa ithano mohoro mangĩ ũkũmamũkĩra cianda thaa thita tidie thayũ njĩtagwo Njogu wa Cira. Ũma wĩigĩrĩrĩku no camba nĩ mohoro kuma kameme kayo ka mũingĩ wareherwo nĩ Farmers Choice. Farmers Choice marĩ mũhari-inĩ wa mbere gũkũrũmbũiya kĩrĩa ũrarĩa mathaa-inĩ ma rũcinĩ ranji hamwe na snacks amwe nĩ makũreheire sausages, smokies, bacon, ham na nyama cia gĩkĩro kĩa igũrũ thũrime cia ng'ombe, ngũrwe, ng'ondu, ngũkũ na thamaki. Farmers Choice to gĩa kũrĩa tu nĩ gĩkeno kĩa mahinda mothe. Mwako wa kameme kayo ka mũingĩ nĩ wongereirwo ũgakindĩrwo hinya maita mana makĩria arahoka canjamũka kwĩgangara homboka o tabarĩra nĩ nyongerere hinya maita mana makĩria arahoka na gatonye wa Bugweme thinacara nginya thaa 4 canjamũka na mũthoni wa Kĩrumba na Chef Gathemba thaa 4 nginya thaa 8 kwĩgangara na Gathaiya Dennis na Goni wa Thũita thaa 8 nginya thinashara homoka na Man Simon na Kata thinashara nginya thaa 4 ũtukũ. Kameme kayo ka mũingĩ dose ya mwago rĩu nĩ 4 times stronger. Right, thank you so much. Good morning. Shia deta wega thaa ithano na ndagĩka 12. Ndona ranjera ate njugire nĩ tarĩki 19 ndĩreciria nĩ kũhiũhia thikũ cia masherehe nĩ the 13th of August 2025 either nĩ ngugĩte ũguo kana ngaigĩrĩrwo maũndũ nĩ merĩ tũgĩcanjamũka na niĩ njĩtagwo Baby Top. Yes, na nĩgetwo Chef Gathemba the Tea Master na niĩ njĩtagwo Stacy wa Digital Volume. Njĩtagwo Stacy wa Digital. Niĩ njĩtagwo Baby Top. Yes, na nĩgetwo Chef Gathemba the Tea Master na niĩ Stacy wa Digital. Kekeria ta kĩhumbĩrĩte na nduve. Nĩona gakauti gake kĩrĩte ndaingĩra rĩ nĩ koruga rĩ nyonire tarĩ kana gatigĩtwo gũkũ rora meragwo ikaragai no ũyũ irio ci hau thakagai nĩko kana mũhoro ũcio arĩra cenjio no muona na kaskada raiga twende wala twende kongaba biyo gũkũ gũtirĩ ũndũ ũngĩ. Hi Mike. I'm very well, Gladys. How are you? Umepona homa? No nĩ twagiana nayo kime kĩgimanga. No rĩu mũthĩ nĩwe humba ta Gideon Moi na Moina Rimuru. Gashweta. Looking very good and sharp. Okay, cai wa anko araiga atĩ nduthi city ĩkiumire kũrĩa na nĩ ndona SMS haha no nĩ ngũhũra thimũ. Irauga usinitaje. I was one of the invited huko State House tuko kwa payroll in the event ya prezo nego tukuona kana tukumunyita na thimo. No maũndũ enwe makĩrĩ maingĩ. What's new? Nĩ ndronete ka video keho okay maina na ndeto icio haya mũndũ ũraugaga atĩ nĩ akĩrĩ kuo aratwarana nĩ ũhoro ũcio chayucho no koguo ndwĩkĩrĩtwo mwathe gwetherera agakiuga atĩ gũcoka makerwo maume mwena wa nja agakĩrwo magĩthiĩ atĩ kwendaga kĩ ũinũke piũ wauma ũgacamania na ndotono ĩyo nĩ video na ĩcĩĩtwo mũno ũmũthĩ nĩ andũ aingĩ ĩragĩthiĩ na mbere haya
na agakĩonanio nginya mbica yake kũrĩa na rĩu akĩaria na gũkũ ena nduthi ya boxer akĩmenya ũhoro ũcio hana atĩa reke tũhũre thimũ haha he mũndũ ũkũhũrĩra thimũ mũndũ wandĩka message tũkĩigua rĩu na andũ aitũ nao marakĩregete gũkĩnengererwo cabi thĩinĩ nĩkĩo nao nĩ ndigĩtĩkĩra kuma irima itarĩ na kĩrĩa njĩtĩirwo wĩtĩtwo nĩ ũkwĩnyihia ũkerwo ihũria haha rĩtwa kũrĩa wĩikaraga cokia cabi eterera nduthi nja no rĩu acio nĩo maragĩcambia rĩtwa rĩa Ikuru na Ikuru rĩrĩakorwo na CV ĩyo tũigue nĩ payroll yao yahota gũkorwo ti ya nyũmba ĩkorwo nĩ ya nakĩo yange na kũhiana atĩa ndũkĩananĩrĩre nĩkĩ kũhiana atĩa Ngai nĩakũmenyereire ndona watũma message wauga tũtigakũgwete gũkũ gwa 20014 ngũtũmĩte hingo ya baratha haya nĩ hĩndĩ yakĩingĩra nĩ gatonyo kũgĩte andũ arĩa marĩ kuo na mũndũ ndaumire na nduthi akiuge atũme ndũmĩrĩri haya Gatonya nĩ agũciarĩtio na ndiũĩ nĩ ikwarĩtio baratha Gatonya nake anga gũtirĩ ũndũ atamenyaga nĩ cai onake no ta cai wa baratha nyuma toroma ndirĩ na mũirĩtu wa wĩra rĩu rĩ ũrĩ gũkũ tũtigũkĩenda kuga kũrĩa ũkĩrĩ no ũkĩrĩ Nairobi ndĩ Nairobi ĩno nĩ ndakena nyũmba itũ nayo na inyuĩ na nĩguo mũrĩ ogĩ nĩ mũthire ona inyuĩ mwahũrwo wash rĩu we nĩ wathiĩte kuo kĩa biũ na tũkĩinĩrwo na DJ agĩkĩra rwĩmbo one time akĩrwo atige ũngui wewe na cai mũnene akĩingĩra no menya namba ĩno nĩ yakwa personal ndũkamĩheane nĩgetha mangĩkĩngĩra nĩ ngũkiuga ũrĩa niĩ ngĩhũrĩire ti wa maheni no ithuĩ tũtikĩhenanagia rĩu nĩ Saturday no wamwĩtĩte inyuĩ gũtiakĩrĩ na team leaders arĩa makĩhetwo wĩra nĩ MPs a gũkũ Nairobi rĩu wewe Yes, AMG Realtors nĩ makũreheire na Nyuki Horizon ĩno nĩ project prime mũno ndagĩka 25 tu kuma na Nyuki town na ng'ethanĩre na Olpajeta Conservancy thogora nĩ mũhũre ithanwa kuma 349 nginya 314 ũguo ũrahonokia 35 na ofa ĩno nĩ ya ihinda inini thogora ũyũ ũrarũgamĩrĩra title transfer na marĩhi mangĩ nayo title yaku ĩkauma na thikũ 60 wĩhĩke tondũ ofa ĩno ĩgathira 15th of August ũhoro makĩria andĩka kiugo na Nyuki utume kuri 40299 kiugo na Nyuki utume kuri 40299 very good aterere brother yes ate ndokamaka twena kĩrenda ti gũkũ gwa Kameme tũtirĩ tũrahũta ũguo no ti kwega ate rĩu mũmbunge wa kwanyu wenda hucicirwo tondũ ti wa mwena wa thirikari tondũ nĩ ũrĩkũ nĩ Starehe nĩ kwao wa ũrĩa Mwago mwanake ũretwo Mwago nĩ kwa mheshimiwa Mwago rĩu inyuĩ mwethirwo no nĩ agent ti mũndũ ũrĩa ũkĩrũgamĩrĩire thirikari ũguo MCA kana women rep kana governor aca no mũndũ andũ kĩũmbe magethwo andũ arĩa magĩkorwo marĩ ng'ũ arĩa ng'ũ ithuĩ na ithuĩ twĩ ng'ũ mwena-inĩ wa Wanjikũ koguo mũndũ aikare ng'ũ kũrĩa arĩ rĩu we rĩtwa rĩaku ũgĩthiĩ kũrĩa ũrutaga wĩra ũrĩkũ handĩ Mtatu Mtai thaici ndĩ na wĩra rĩu mũgĩthiĩ kũrĩa tũgĩgĩthiĩ ũgũkinya thaa cigana ilikuwa mapema tulikuwa tumefika around 5 tulikuwa tumeanza kuingia 5 in the morning mutare handa buona munene nĩ agĩũkĩrĩte nyũ nĩ mũra stress munene iye ilikuwa mapema ndio best 5 nĩ mwanjĩti kũingĩra lazima tushikilia mkubwa mũnyitĩrĩra munene lazima ona ithuĩ tũramanyitĩrĩra mũno twĩ gũkũ Kameme-inĩ rĩu mũgĩkinya mũgĩkĩingĩra nĩ mũkĩinĩrwo kina Baha haya na basi si mkubwa akakuja kuongea na tũgĩkĩonio mĩrigo DJ nake akĩamba agĩka atĩ akĩhũra rwĩmbo rwa Anthem kagũrũkaga cio kwenda kũnyitwo imagine cio kwenda kũnyitwo coke atwarwo igoti-inĩ
Akirotige wana? Tige aherie kiria kiu hau. Wana haria? Ni gukiuga Ruto must go. Riu ni mugucoka muheo irio? Irio ni twarire. Mukuria ki? Mucere ucio ndwari muhiu we. Ndiregete kau ndarite mugimo ende awangina. Kabae. Ikai bicio cio tari mutwe mugai ndio twarugagirwo ni Wanda Joy. Koguo ndwahete? Ndwahire. Na tugikiheo masoda. Soda he. Mucara wina nyama kana no tumiji? Wina cio. Wina nyama, that's fine. No nyama ni njega. No soda ni wagicokirio kiona video ni ciatigirwo kou. Niki? Andu matiagikiuga, andu ni maugaga matikugirite soda. Maheo kiria magirire. Marenda indo iria makugirite. Riu inyu mwereirwo kwina nduthi na kikingi? Kwari nduthi, kwari matangi, indo cia kawash. Indo ciarĩ nyingĩ. Na riu indo icio ciagicokire igithie atia? Riu we wacokire kuumira atia kana gwathire atia? Okitwarirwo ikoneo group leaders. Aya makumwitite. Yeah. Koguo mugihurwo nacio mbica? Andu matiakia mbica no nginya. Na tugikirwo ni gukineanwo tutigũkĩreherwo matura. No. Oyo. Santarabo. Wene wathurite akuonete muthemba uriku buksa kana no ingi? Asa ni ndendaga washing machine. Wige ndofi. Ndige kadofi gakwa. I mean kiria dry cleaner etagwo dry cleaner. Yeah. Were no kiria no fathi ungi akigurire. Riu uri uramiona ni wandikitwo ritwa? Kiama haroroka. No ni kuri andu amwe no tuge kuri andu amwe maneirwo kiria ciao. Indo ciao. Kuri andu mahetwo. Mahetwo atia? Makaheana kanyamu kana ni kabira fulani? Hau kabira ri. Tondu ni andu aria njui mena maheirwo nduthi. Nduthi ni Sunday ri. Andu ni mathire na makineo amwe. That's nice. Few are given. Few. Let's give credit to it. Yes, please. Yes. Andu ni maheirwo nduthi amwe. Tondu ni njui ri mena cio guku ma group leaders. Group leader makihe. Acio mena cio. Aya mamutwarite ndu matingigithia ati mamutware ihita maumira na mahindi. No riu ithuĩ tumite na ihoya tugietereire kionekana ni tugukiyirwo. Ega tome tunyite wega. Group leader ni ri. Ni ngatwara Stacy Murima Fest. Bas. Riu ni no nginya nyambe ndahe hari uria ngakinya kuu na kuria tugacunga. Stacy ni kokoro iga no riu ni Stacy ni ndakaburukira wira. We no nginya neo tondu ariri. No nginya safishe rada gukumta. Wasifisha rada ya. Andu matigakiugage ni kakara. Na Stacy kangetera nie ngoiga acha Stacy ni gucambia nie ndiragiukire. Asa no shwari kuna watu wako nazo. Sasa hao ni ma group leaders. Ma big boys makile na shit. Ma big boys. Hiyo inaitwa big boys by the way. Big boys. Sasa mangea sasa mtafikiwa. Ayori ya dua. Foroli wa giari. No ngaragu. Ai vire na mucere. Mawe ni ngugwitiria washing machine. Vire mucere. Ira don meke kauduma. Doni no nginya. Doni ino no nginya Doni ona korwo no imwe tugukiuma nayo. Ni nengera na ndukanjire ni ao ni ndingĩendia. At least tafadhali tondu riu guku mtari. Ona nio maragoithia munene reke twarie ma.
Gũkũ Mtora igua andũ makĩũrania atĩrĩrĩ kwa njambe ũnjithi arĩa twarĩ nao. Mwarĩ na wewe na miaka igana Sweetie? I'm just 27. 27 ndũrĩ mũnini mũno. Ndirĩ mũnini mũno. No ũkĩrĩ mbeũ njĩthĩ right. Rĩu ũkaigua jeshi ĩkĩũrania atĩrĩrĩ. Jeshi raiga atĩa? If it is the selected few gũtirĩ handũ tũrateithĩrĩria mũnene kũmũ-market. Ona nĩ kũmũhũrithia tũramũhũrithia. Tondũ wathiĩ handũ we nĩ wonire aca niĩ ndirĩ ndĩrakinyĩrwo. Community kwoerera atĩa yarĩ kakara ya mũnene no mũnene akĩaria rĩ nĩ aheanire na tũgĩciona. Truth be told nĩ twacionire. Yeah, so let these group leaders give us our things. The big boys marekererie indo. Koguo hatirĩ handũ governor arahutania na indo icio nĩ ndamuonire kũu. No. Hatirĩ handũ women rep arahutania na indo icio nĩ ndamuonire. Makĩrĩ kuo ndũ yo torĩa ona kũu matũra-inĩ maragĩthiĩ toguo gũkũ makĩrĩ to nginya makĩnyitĩrĩre matũra. Koguo rĩ macini nĩ mwerirwo na koguo arĩa ona mamũkĩrĩte nĩ the big boys nĩo mararũnda mũnene. Acio nĩo mararũnda mũnene nĩ marekererie indo. Na rĩu rĩ tũtingiuga atĩ gwathwo maratho tũtingiuga atĩ nĩ kwĩrwo marero for now tũtingĩmbure mũnene nginya tũnyite ndeto ĩyo wega. Tũtingĩmũmbure. Tũtingĩenda kwaria ndeto itarĩ ho tondũ inyuĩ nĩ mwereirwo na big boys amwe menacio no inyuĩ mũtirĩ mũrakinyĩrwo kana maroire marendia. Kũrĩ andũ mena niĩ ndĩna arrange mena nduthi o mũndũ nduthi. Haya na mwarĩ ta andũ aigana wamenyaga kuma constituency yaku ya Starehe? Okay, niĩ ndingiuga gwitũ, ndingiuga kũrĩa nyumĩte. Kũrĩa umĩte right. We were around 28 there. 28 there? Yeah. Ba sasa ni wawili tu wako nayo. Nĩo ndĩrona mena nduthi. Ma big boys. Mabuba meko indo cia kahosh tũtikĩonete. Nĩ gatonye na wa gatoto. Mĩkora ĩno ĩngĩ yothe nĩ pigward. Barĩa angĩarĩ. Umira rada. Tamire na mũcere. Ũtarĩ mũhĩu ũkaimbĩra. Nĩ mwaheagwo mbeca? Fair. Barĩa angĩ ndĩngĩkĩaga fair. Nĩ mwaheirwo? Fair ndĩngĩaga. Mwaheirwo cigana? Ketũmerie mata. Aca njĩra Sweetie we nawe nĩkĩ Sweetie? Niĩ ndĩragĩgweteri macini na ndirakĩmaka na ndiragĩkũgweta na nĩ ngũkwĩra rĩrĩa ũkũmĩgĩra tondũ kĩrĩ na namba yaku. Macini no nginya tũnengerwo. Ketũmerie mata hau ha fair rĩ. Thiaga fair rĩ. Fair thiaga ona ũrĩa nawe ũkĩrĩ na saiki na ũrĩa ũkĩhotaga kũmobilize. Tondũ rĩu we waheirwo cigana? Rĩu niĩ tũtingĩkĩiganana na mbarĩ yangĩ. We nĩ warĩ iga igũrũ kidogo i? Nĩ ndakĩhotete gũkĩmobilize andũ aigana ona. We wethete andũ aigana gũtwara? Ndiagĩte andũ 15 ũguo. Ngai, we wĩ mũru. We ũkĩrĩ andũ arĩa makĩrĩa walano. Na ũkĩrĩ big fish. We wĩ big fish. Matingĩthambia big fish. Haya 15 nĩ wageretie. Rĩu ũkĩheo cigana? Nĩgetha ũrĩhere mĩkora ĩno ĩngĩ ũratwara. Mũthandi waheirwo 10,000 20,000 tiga kũmaka nĩkĩ tũgũtũra thĩ ĩno ithuĩ. Karĩ o kabahasha kega we. Kangĩgũra macini ĩndũ gagĩkorwo wakĩaga macini ũkorwo nĩ warĩ na 100,000. Gatingĩkinyia. Ciarĩ cigana? Ndiagĩte 10 we. 10 andũ 15. Mũndũ manana. Ako gũtirĩ matatũ. Kana no amakaucire. 10 andũ 15 na nĩ njona we no wamathambirie waheire igana. Ũcirwo ta wa mwega. For now hatirĩ handũ tũramba kũhutia mũnene tũtambĩte kũmenya andũ acio maregire na macini yaku nĩ arĩkũ. Aca ndũngĩthambia kamjeshi yaku. Ndũngĩthambia jeshi tondũ nona matinauma na kĩndũ. No wamacũnirio mũndũ gĩkĩngĩ manana. Rĩu ndũngĩmathambia. Na rĩu rĩ mwathiĩte na mwambatĩte atĩa kũrĩa na nduthi? Aca. Kwarĩ na transport? Kwarĩ na transport. He bathi cia mũrogotaga?
O mundu 666 ne jaga matandatu ona no ki muthenya na mugutinda kuria mukiria mukiugagiriria na ithuĩ tutietirwo na niguo twina ng'aragu githogoro tutikiuga no tutam na riu muraiga atia mauma tutam no ndi wa tutam twetereire macini ciuke tuge tutam ya iciaga guka one time wena ndo akuikombina no muraiga atia for now one time ki mohe no menya riu acio ndingimete acio ngiru mereirwo ki acio 15 we no we ngwetiria macini tondu ndoni no ingihota kung'eng'ana nake murigo ndirahota kumunyita na thimu for now ithuĩ twahoete ngurubu ĩmwe tuheo car wash macini ya car wash muri andu igana andu 10 here car wash machine na arafu riu nakigwa ndakire o handu ndakimobilize niĩ nĩ niĩ ndendaga machine na wewe wendaga washing machine ni muonete kiwanja gia gwikira machine ino ya twinakio oh that's good aya na riu tamo muthenya car wash itigagita mbeca cigana ukiguo kihura skundi ta kuu kambi nginamenya riu guku twi hakuhi na makambuni oh okay so ni muguthukuma wega tondu ahindi nona ni nyumara kimathambiria ngari ciona cia kambuni ye na riu ri ko washing machine yo ningia muteithia i muno yumaga ta mbeca cigana dioretie no joririe na mutire muramiona tutimionete riu mwanyitanite andu 10 muheo washing machine ya yangi atano wa mobilizete shemaria kuihoria jeshi ni ku ye maime uguo matiendaga ndo no menya riu no nginya mukiihoria ka list list ma riu urona tukaumirira ku iniwe ngai koguo ri ngwitirika washing machine yo yaku na washing machine makunengera kana makuga ndiranyita wega igoko iteithitie muno for sure yeah rero car wash machine is from about 50,000 50 60 70 tondu goko gwore mawira ni onako ni goko kambuni na menya ni ciathukira muno atiriri ni ndiranyita Joyce araiga maugite car wash machine na washing machine ya nguo clothes washing machine yes car wash machine munyitane andu 10 na mwethe kiwanja gia guthambia ona kiwanja kiho haya na we ni wendete dry cleaner machine washing clothes washing machine wige dry cleaner oi sweet ma riu uracokire kuu kuragwo gutha mujengo ndariwa mujengo ndi mujengo-ini thaa ici o haha kwina affordable houses affordable ndimakire nyumba na manguthe githingo kia macini ni nyumba raciaka kai wakianirira icoke bote tu iheano koguo gwethetwo inyuĩ mũruta wĩra wa affordable kenguthe mahiga oi mwana na mũrehagwo atĩa kĩ mũthenya kũu by the way okay mundu wa moko ni arĩhagwo wega ni ũkũrĩhwo ngi ndũĩ gũthiaga na saiti ikiringainĩte mbeca ũkarĩhwo mbeca cigana ni ũkũrĩhwo nginya 8 that's good that's very good no nĩ igĩceraceragĩrwo cikinyaga rĩ mũrĩhagwo kĩ mũthenya kake kĩ mweri okay nĩ kũrĩ andũ kĩ mũthenya na nĩ kũrĩ andũ a kĩ mweri no na ciacererwo nĩ mũrĩhagwo nĩ tũrĩhagwo that's okay no until there that's fine thakame ya gukua mahiga kũu reke karĩhwo ona ciacererwo nĩ irarĩhwo ona gũkũ gwitũ nĩ tũceragĩrwo mũno na nĩ tũkarĩhwo kũgamba nĩ irarĩhwo fantastic na itirarengwo that's fine no that we agree riu haria ndona twatigitwo riu ni kakareno yaria maturingite macini no na car wash machine na tutigũtetia mũnene tũgũtetia acio big boys acio magĩkoragwo hau thutha wake atire handu tungitetia munene akitiga haria ucio ni muthamaki gutire handu atengĩgĩũka akĩmũrehagĩra macini kũrĩa mũrĩ
Nĩ irutwo nĩ arĩa manengerirwo ya big boys. Makineana wĩra. Nĩ ndakwenda mũno tondũ ũrathiĩ karaini karĩa kagĩrĩire. Tondũ tutirenda kuheo atĩ mũndũ akiatuhe matano, aca twenda kwĩrutĩra wĩra. Mutirenda matano. Rĩu tũngĩneo macini ĩyo rĩ. Those 10, the 10 of those young men. Hawatakuwa magondi. Mae wĩra. Niona matikũira andũ na gũkũ ũguo. So it's a good program, and no rĩu harĩ ĩrathiĩra rĩ. Nĩ ũkora kidogo kidogo. Yeah. Rĩu rĩ. Kĩambia gĩcoka wĩra-inĩ ũringaringe nĩgetha ndũgagĩcerithĩrie mũno hau. Atire na thĩna no kĩgũrĩre jeshi ranji gũkũ. Mwere igana hau njikia kanyamũ niĩ nĩ ngũikia oro rĩu tondũ rĩrĩ no menya ndĩ na tũmathĩna ndĩ na tũmarima ndĩ na tuo no nĩ ndĩraikara andũ a wendi mega makanjikĩria kĩndũ. Nĩ twe nĩguo gũikarĩte gũtihana wega. Aya nyitĩrĩra hau ngorore haha rĩu mũrĩ igana nawe andũ ũmanengere tondũ nawe ndirakũhetũkia mũno no igwo he andũ ũrauga nĩ akũihũria ndua. Aca ndingĩmagũtha ndiakwandia magũthire. Alright. Rĩu mũrĩ igana hau marathikĩrĩria rũthiomi rũrũ niĩ ndĩ wa rũthiomi rũrũ ndũkanjĩre ndĩ Mũkenya niĩ. Na ndareke ngũhingũrĩre ũigue nĩwe twĩkĩraga haha. Haya, thank you. Wow. Thank you. Tũthikagĩrĩria tũgĩakaga na cai wa gathemba. Fantastic. Rĩu mũjeshi makwa hau nĩ ta igana ũguo nĩgetha bange wĩra very fast. Harĩa tũrĩ thaa ici tũrĩ mũgwanja. Mũrĩ mũgwanja? Saiti haha saiti itũ ndũĩ andũ maheagwo kona ya. So rĩu tondũ CEO wa Finsco Africa nĩ anjikia kĩndũ rĩ. Ukireke ngũikie kanyamũ niĩ ndi gũkũ nĩ ũndũ wa gũkũhura tũronda tũu. Ndengio na mũgĩcere na gũkũ mũtũrehere Spencer. Nĩ tũgũka rĩu gũtwĩra ofa ya nĩgetha ndũkauge kũrĩa ũrĩ ndũgakamatwo. No na wakamatwo nĩ gũka gũkũruta. Ndingiuga kũrĩa ndi. Bad nĩ ndona no rĩtwa rĩaku rĩanjĩtie na J tiguo ndigekere kũru. Nĩ rĩu. Aya. Kamjeshi onayo ũkĩmĩcoti nĩ cingĩra nĩ onaciona. Ndagĩkĩmu. Nona thengio mũno. Nona nĩ ndarugĩra wĩra ona gũkĩra ũguo mwarugĩirwo. Ngai akũrathime na gwĩkĩra. Koguo nani no ngwĩta na ndĩheane nduthi nona rĩu ndamahũra ciothe nginya cia mobilization ya arĩa wakĩrĩ nao Saturday. We noneka mbarĩ yangia nĩ gũcereire wega. Ndatindĩkĩrwo nĩ koge wa Finsco. Thank you so much. I'm really happy. Thank you mama. Na rĩu tuona nyamũ ĩyo yaku nĩ tũgũgũbanga. Ningĩ makĩaga gũkĩnengera makiuge reke tuone kana Don nĩ akĩandĩkĩte nĩ agũkĩnjoera yakwa tondũ nĩ ciakiumĩte rĩ. Matũgĩre. Nĩ ndĩrona nĩ aranjĩra nĩ aracugurikĩra ũhoro ũcio. Thank you so much. Na rĩu identity yaku nĩ ngũmĩiga confidential. Worry not. Thank you. I'm so happy. You under safe hands. Na nĩ twendete kameme mũno. Thengio mũno. Thank you. Rĩu nĩ ngũkũiga wĩ safe niĩ maka ũkĩngĩra haha ngiuge no ũrĩa ngĩrirwo rĩu gũkiuga atĩ na nĩ andũ aitũ nĩ makĩonire warĩ mwari na nĩ gũtirĩ ũndũ ũrakiuga mũruo rũguo nengerwo macini tondũ nĩ wagĩthiĩte no kĩrĩrwo. Ithe tũroiga tũneo macini tũrute wĩra. Hatirĩ ũndũ ũngĩ na nĩ mwerĩirwo. Na nĩ mũnene warutire rĩ. Yes. Mũndũ ndagatũiye gĩthingo. Bas, I love that. Irathe Don aririkane nĩ nyũmba. Nĩ nyũmba na nĩ wa nyũmba itũ atige kwĩjifanya atĩ ndaraigua. Ĩtigwo na nyũmba ĩciraga na kĩrĩa. Na wĩ nacio ciĩ mũciĩ. Itirĩ ũkabi na nĩ inyuĩ mũkũruta wĩra rĩu ũmenye rĩu ũngĩrĩ kũu ũkĩhĩtahĩta kwa affordable ũcoke na macini ciaku cia car wash nĩ ũrathambia ngari na wĩ na dry cleaner nĩ ũrathambĩria ndũnika. We are looking forward for a better country. Thank you my darling. I'm humbled. Ũthomete nginya kũtoo nĩ ũraikia gĩthũngũ wega mũno ngakwenda makĩria. Ndakinyĩra form 4. I got a B minus. B minus? Yeah, mbeca ikiaga. Oh, sweetie maoi. No wende gũcoka cukuru? No nyende. Rĩu rĩ tũgĩbange tũkĩone wenda gwĩka kothi ĩrĩkũ? Ndingĩthora gwĩka kĩrĩa teaching kana ũmemerekia. Oh, journalism kana education teaching. Yeah. Warĩ na B minus wena maratathi maku mothe? Mothe. Nĩtũgũbanga.
Thank you. Tondu nena namba yaku tugwika 1 2 3 bata ndugatuconore tondu turathie ugu tukanyitira andu magathi magatuikia mutaro meni tukaigua tugwite Ndingĩtĩkĩra ũngĩona mũndũ agĩthiĩ nginya kũndũ ta kũu ũguo kũrisk gwetha maica ta maya ũguo ma kũgũtha mahiga rĩ. Na kũrĩa kũhara kũnyua soda. Na he kana kanyu ge thutha ũrathomithia rĩ so. Aciari aku matirĩ kuo? No mekuo. Ũgati nĩwe breadwinner? Rĩu gwagĩkorwo nĩwe kĩroretwo igũrũ mũno. Nĩ ũhikanĩtie 27? Bado njambĩte gũthomithia kana gaitũ. Ndũkamake ona rũnjambire gũthomithia ciana ciao. No ũkagĩa twaku na tũthome tũtuĩke wa kĩrumba. Ndĩragathomithagĩria kũrĩa Mĩcuki Technical. Hingo kararĩkirie. Eke tuone ũrĩa tũngĩbanga. Rĩu geko kau? Gĩcagi. Araruthomire kothi ĩrĩkũ? Electronics. Ena gĩbandĩ? Arekire diploma electronics. Ena good conduct? Everything. Ena good conduct? Ena good conduct. Rĩu ũcio nĩwe ũkũnengera ndĩmũcokie kũrĩa kwa ndama tũriplace ũcio no nginya ndĩmũthũrime ngũthi nginya kwanyu rĩu ndikwenda mũndũ ũgũka gũtũrehera gĩconoko. Ya most welcome. Koguo rĩu akorwo na paperwork ciake tũthi nginya kwanyu. Akorwo na good conduct na tũmaũndũ tũngĩ ngũthũrima ũguo nĩgetha tuone kana nĩ tũkũriplace mũitũ wĩ hau ũratũgerire ngero tũtiragũagũa. Akire na bara. Ni we ũtindĩke macini-inĩ ũcio tũkuoere tondũ no gĩthomithĩtie. Thank you. Rĩu kuma hau tũgethe kaminji kairĩtu no ũkĩre ona kairĩtu. Gatiagĩtere kĩndĩkageithie. Jesus getagwo atĩa? Getagwo Kajoy. Kajoy nĩ kanyuaga njohi gatigakorwo getereire macini yũke mũnyue? Aca Ndĩka praise and worship. Haya gathiaga kanitha kũ Kajoy? Tuthiaga nake kanitha wa Redeemed Gospel kũu kwanyu. Amen. No kona tũu twa kanitha nĩ tũthiaga tũgathũka gaikara wĩritho gekaga atĩa Kajoy? Karutaga wĩra kambuni-inĩ ya njuĩrĩ. Beauty, nice. Alright. Rĩu nĩ wangĩkerire kĩũndũ kĩrĩa mwacemanirie nĩgetha kamenye hinya wa rũme kũrĩa ũthiragĩra? No gũthekerera thekereire. Nĩ gagũthekereire ko nĩ ka one time? Kana ko gatiendaga ciaca? Ndĩona ni ndiendaga ciaca niĩ ndiendaga kũmenya. Na ithuĩ tũtimiendete. Nĩ gwĩkora. No kũnyitĩrĩra bũrũri mwena ũyũ ũngĩ. Thank you. Ũgeithie Kajoy mũno. Thank you. Rĩu twakuoera ũcio na githĩ ndũgũkĩhota gũbanga wĩra mũkĩndu ũgeta ka mbere baby T. Mwarĩ wa Roja. Nĩguo guo. Nĩ ngatho ndakena mũno. God bless you so much coka wĩra-inĩ. Asante. And we love you so much. Geithia ciothe meko mjĩ-inĩ ũmere no tũkaumĩra. Nĩngũmageithia mũno. Thank you so much. I'm humbled. Wow. Arĩko wega. Twarĩkie na Kajoy. Arĩkia na Kajoy. Mwarĩkĩria wega. Nyota waku wa mũcene nĩ ũtũteithagia mũno. Ũteithagia gĩceceni mũno. Waigua switi. No ũkĩenda gũkĩmenya gũtigatuĩke atĩ nĩ ndaratohoka. Rĩu igwe hũrĩtwo mbara ya gĩceceng'ana niĩ nĩ wĩra nĩ ũkwĩrwo nderwo niĩ ona ndiuma na ndeto icio niĩ ona ndimenyaga cia cai. Niĩ njithĩragia cia ndagĩtarĩ njorua ya kothi part 2 rũciũ Gaceri na kũina haha DJ ekuo na Nyĩrĩ switi. Ona harĩa hangenia nĩ rĩrĩ ekugĩte ndigũkwĩra harĩa ndĩ rĩu switi rĩ ndĩ haha affordable housing. Nĩ njega tondũ ciĩ kũndũ guothe. Arĩa angĩathiĩ aca tũtingĩtĩkĩra no nginya tũmũrutĩre. No wega arĩa magĩbangaga project ta ici magakĩreka andũ acio magakĩona kĩrĩa merirwo. Makona wega kana kuga atĩa baba witũ? Nĩguo ingiuga na njĩra ĩmwe ya gũtigĩrĩra ona gũtikĩrĩ na maũndũ macio maingĩ mainegene rĩ nĩ makiuma handũ gũtuĩka mahana ta mamba kũbangwo atĩ nĩ twarĩkia hambi. Nĩ manengerwo. Mũndũ harĩa kũhũragĩrwo kĩu kũhũragĩrwo nakĩo rĩ nĩ arekwo ũmenye. Tondũ korwo nĩ mũtĩ wagũaga na githĩ matingĩakĩgũirĩirwo nĩ mũtĩ. Rĩu
no twakimenya kaundu kangi ho taroi wamenya ati andu aria ingi marakorwo magithunguyanio gucokaniririo kundu ta kou ni aria marakorwo marutitwo mawira-ini macio ma kuria kwa affordable ni gukirwo agaguka ni gukieherio ni kweherio right no twatagukuno kaundu thina ni muru Ona yo ngirauga ati maraheagwo ati imagine mkiwa group of 140 members CBD mpewe tent and chairs za watu 100 no muyado 140 mweyo ite 10 mukaheo ite igana no muyado 140 to mugiikaragirira mundu giake wega no mugikomborithio by the mukiige tondu gitene ciringi 10 na niriri andu acio andu 40 matire handu hamwe umwe wa macinari umwe ni wa karau umwe wa kagoci uguo na ni mwaheo tent ya andu igana ni ndireciria ona wega ni uchumi wagirire andu mahote kuigira kuruta wira uchumi ungithondekwo ni president sako ciukire nyamu icio cia macani marihwo wega wira ucoke mbeca ta icio mararihwo maruta wira itige gucererwo na ene kandarathi aria othe kwina pending bill makorwo magicotwo kwina ciringi irathiururuka pending bills irihwo ni tugihota kugura tent riu ni makohota kwirutira witho tondu ta ithu tutire bare ya hehe tutirenda kuheo ni tukuhota kwiyethera na tugure tent icio mundu urauga Evelyn Kafuti araiga nyota ya mushene reloaded yani ndamuhungira mama soka moja no nginya tugitie yo doni ramunyita machati kaba arute ciake no nginya nengere yo ya machini ya nguo na ya kawo cito niwe uyi kuu kana njoere kuu kuria ciri akiui yo nakire macirehete yo mari kuu ni ndamuonire akenete muno anyway no toigwa wega tuliahidiwa 2K tutatumiwa na hatukutumiwa acha kwanza tudiri na huyu mwenye akona kajoi diru na huyo na mimi diru na huyu wa mashini oh my jagu tugithie turere mohoro thagirika ciaku nawe no wenda muhai tondu ariri ina 48 ndagika 12 ni gukorwo waithirania gitini ndiroka nikio na ndarigwo tatu hacia AMG Realtors icio ni gutuhete yes ya AMG Realtors yes no ndimucokerera ringi AMG Realtors ni makureheire na Nyuki Horizon project prime no ideka 25 tukuma na Nyuki Town na ngethanire na Olpajeta Conservancy thogora ni muhure ithano wa kuhonokia ngiri 35 kuma 349,000 uragora 314 na brot ni ya 50 by 100 wagura cash wana wale kia kuriha title ruma na 60 days wihike tondu offer no igathira tariki 15 mweri uturi ni undu wohoro makiria na book site visit andika kiugo na Nyuki utume kuri 40299 kiugo na Nyuki utume kuri 40299 AMG Realtors no stories just titles very good no stories just titles excuse me niokoretwo wirireirie guthomera driving instructors course riu uhoro mwega ni ati Petans Technical Training Institute ni mahetũkĩtio ni TVET na NTSA kũbundithia kothi ĩrĩa ĩna ndimandi mũno nĩyo driving instructor course ĩrĩa nĩ kothi ya mĩeri 3 na ũrabatara o form 4 certificate 5 years driving experience good conduct na medical report. Hĩndĩ ĩno twĩna September intake ũrabatara kwĩyandĩkithia na discounted price ya 25,000 only. Ha ũhoro makĩria tũcerere campus-inĩ citũ kana honge hakuhe nawe thimu ne 0721328383 na website ne www.petansinstitute.ac.ke. Kuringana na watho na gatiba thirikari ya Kiambu itongoretio ni His Excellency Governor Dr. Kimani Wamatangi ni kumenyithia muingi anyiti itemi na ciama cia muingi na andu kiumbe marehe mawoni mao megie Kiambu County Finance Bill 2025 kopi ino no meamukire rurenda-ini ruo www.kiambu.go.ke na mawoni maku no urehe Red Nova Office Kiambu kana utume na email kore revenue@kiambu.go.ke. micemania ya kurehe mawoni iriambagiriria thaa 4 rucini na itarie ta uu gatano tariki 22 gari ni ACK Kimende Church Hall, Githunguri ni PCA Ayub Kinyua Hall, Kafetene ACK Wangige Church Hall, Kikuyu ni ACK Emmanuel Church Hall, Limuru ni Kirathimo Social Hall na Kiaba ni St Martins de Porres Catholic Church Hall Karuri. Dr. Kimani Wamatangi, making Kiambu great again. Tumeanza siku right na Pepsodent, smile ziko bright, tuko fit fresh, ndio kuwe kama sisi. Amka nayo
Ukue kama sisi. Amka nayo. Pepsodent. Amka nayo. Confidence. Amka nayo. Smile fresh. Amka nayo. Amka nayo. Amka nayo. Asubuhi na jioni kubrush ni twice na fanya mwenyewe strong alafu tena ni white. Let me tell you kutumia Pepsodent ni wise. Breath ni fresh na smile ni nice. Neza idhano na ndagika 51 Mathaa ukimejivyo ni Petans Technical College Ashiari karibuni nyote Petans nitoboroboyeti hari marehi ciana cito ikagia na chance jaga ya kugacira mathomo-ini thiini wa ultra modern state of the art facilities kwina equipment cia kiriu na lecturers mena experience ya miaka mingi. Kothi cito ni hair and beauty, IT, automotive engineering, fashion and design, electrical installation. Intake no irathie na mbere. Tusherere Kiambu Petans Plaza, Lemuru, Thika Town, Naikuru, Roiro, Githurai 45, Kayole, Horathimo 0707 490 390. Kayo kamo ike igana rie gaturu mwemwe. Kayo kamo ike igana rie gaturu mwemwe no kogatigagia. Kameme efe. Kayo kamo ike. Kameme efe. Thank you so much. Goko nigwa kameme kayo kamo igi muthenya wa umuthi tukirora rogotari akorone ndakinyete. Definitely tukuhigorera Dr. Wanjiko pia yeye anakuanga ko gangari all the time ready kama kameme na bereo nigo gutwara kuria kwa AMG Realtors maraiga ati ni marakurehera Nanyuki Horizon Nanyuki kwenye tutakuwa sisi. Oh, ino ni project prime mono dakika 45 tu kuma Nanyuki Town na engethanire na Ole Pajeta kana All Pajeta Conservancy. Na riu thogora ni muhure ithano akuma 349,000 Kenya shillings ginya 314,000 Kenya shillings. Okahonokia 35,000 Kenya shillings hari broti ya 50 by 100. Offer ino ni undu waria maragura cash. Thogora uyu ukirugamirira title transfer na hatire marihi mangi gukorwo gitio. Nayo taito yaku ekauma theini wa thiko kana in 60 days only weheke kuona ati ofa ino no ya kiumia kimwe tu wewe tuongerera to ciumia igiri brother ai na tariki 15 ni leo ni 13th kesho ni 14th Friday si tukiwa Nyeri 15th ofa no guthirega thira Gai mwakienjia thaa ici mutingituongerera sure ni tukumwetha ohoro makiria SMS Nanyuki kuri 40299 40299 AMG Realtors. No stories, just titles. Meskia. Yes, AMG Realtors. No matikikiwa ni 15 yakire hinde matwira tuge magitangatha umuthi na rucio arafu ofethire mungiongerera magutwira ithu tuthomera kwire tu asa ithu turatetera muguri tondu ariri 15 ni okay. Ni mjiongerera ithiko na mugikire nginya weekend iri ingi at least just another one week at least andu maikona wiki imwe ni nani mora kimenya ona riu uri gukihiana ithiko igirona ni gwikoro ndakihucia mbeca ari ikoragwo nigetha ona tugikorwo twagikinya waru fajimeni no maragwitira Nanyuki Horizon. I love that. Nyitira magego maku ona kini giaku ukihuthira Pepsodent. Gukinya magego na Pepsodent Cavity Fighter ni gutumaga magego maku makorwo mena hinya magakenga na magakorwo mena ugima mwega wa mwiri wareherwo ni Pepsodent. Jetagwo Susan wa Mwangi murugamiriri munene wa githomo Petans Technical College we murutwo retha college umete Roiro Town kwa Michael bypass Kibo na matura maria marigiceirie. Karibuni nyote Petans mugarure miturire yanyu hari kwifundithia skills njeru in our ultra modern institution hari kothi cia mokota, hair and beauty, nail technology, hotel and catering, barista, pastry and baking, journalism, automotive engineering, ICT, certified nursing assistant kana caregiver. Tosherere Roiro hakwina stage Lemuru, Thika Town, Naikuru, Kiambu, Githurai 45, Kayole, Horathimo 0707 490
390. Tugeria cia mutu wa ngima utekwaria cia Lea Premium Maize Meal na mutu wa chavaci wa Lea Premium Wheat Flour. Ngima erugetwo na mutu wa Lea umirumaga irekanua irio ndani cama, nayo chavaci ya mutu wa Lea ikoragwo ihoreire uwega na ikororwa ona ndwetagirira gitoero ni cama wayo. Wega uyu ni kuma Lea Premium Flour na thogora ni mubashirire piu. Tonya supermarket kana duka hakuhe nawe wetie mutu wa Lea na waigua chama umenyithie neighbor. Zimone 0117 17 17 17. Lea Maize Meal, nurturing the world. AMG Realtors ni turakurehera na Nyuki Horizon. Ino ni project prime muno daika 25 tu kuma na Nyuki Town na ngethanire na All Pajeta Conservancy. Na riu thogora ni muhure ithano wa kuma 389 o ginya 314 ukahonokia 35 o uguo hari broti ya 50 by 100. Ofeno ni andu aria maragura cash. Thogora uyu ukurugamirira title transfer na hatire marihi mangi. Nayo title yaku ikauma thiini wa thiku 60. Weke kuona ati ofeno no ya kiumia kimwe tu. Tariki 15 mweri wa kanana ofeno ni gakorwo igithira. Uhoro makiria SMS kiugo na Nyuki kuri 40299. AMG Realtors, no stories, just title. Neza ithano na ndagika 56. Mathaa ukimenyithio ni Onja Margarine. Onja Margarine ni njega muno hindi rorekira toast-ini, pancake o ginyagia keki-ini. Irigukaga wega na ni njega muno makiria. Onja Margarine ni njega hindi ya breakfast, lunch bite ona kana riria mwina snacks ya kwirorera movie. Onja Margarine ni yendetwo ni aciari Kenya ng'ima na cio ciana no gucuna iracuna thani ni kuigua wega. Wathie duka-ini etia Onja Margarine. Onja Margarine, it's better than butter. Bebitine ki uraina. Jetereire thubu. Atueteire thubu. Ini, niguo kwina heho guku. Ai, ndagikuria ndawa ya heho ne ngima ya mutu wa Spencer. Matikinengere ya twendi. Munengere ya bebta ne kuri handerio. Moikari wa Nyeri Town na matura maria marigicĩirie gatano gaka twigwa kuja ukoshemania na Team Shanjamoka emwe kwemwe kuma Nyeri Town niukanagererio rwimbo ni Waithaka wa Jane Karaiko Master. Oho niugakorwo na mweke wa gucemania na Triza Mamake Moraya, Kufai, Dada Sara, DJ Dibule na Wajoi. Nejoe daetirie ni gatano gaka emwe kwemwe kuma Whispers Garden Gakere Road tumagaritio ni mutu wa Spencer Premium. Right, mutusho wa Spencer Premium ni magatotwara moya kwa moya ginya kore ya Nyeri na tugakorwo Whispers Park. Na no ega gukwira ati mutu uyu wona waigira kuria kwa ABC Stores Karatina ugakora muiga hau agakwendania mutu uyu wa Spencer. Ukaigira kuria Proms Distributors, Cumulus Distributors, Samrat Distributors, Naivas Supermarket, Shieni Supermarket, Laikipia Stores, CL Stores, Emmanuel K Supermarket, Central Supermarket, Popular Supermarket, Roadmark Supermarket, Samka Stores Karatina, Quickmart Supermarket na Nyuki, Wakulima Center na Nyuki. Na maudo magakorome very good and very nice. Tugakora ni mutu premium otawe. Ni todo we you are very premium. Mtu asikuambia tu we ni reja reja. We ni premium kama very premium. Na niketoroka gukurehera goodie goodies. Kumakoria gugwitogwa Spencer. Ni tugakurehera voucher, tukurehe t-shirts, reflector jackets. Tukurehere mavuri, gift hampers, motu wa Spencer. Ni okay yumeria. Oho tuena Kufai. Tuena washogoni Dada Sara. Tuena modo ogwetwo Joy. Tuena Triza Mamake. Dibul. Tuena DJ Thigitha. Tuena Karaiko Master. Tuena T Master. Tuena Stacy wa Digital. Tuena Baby T. Okay yumeria tukoro tugicemania muthenya ucio wa furahide. Kidani Mabati Marato iratea. Kidani Mabati Marato menyithia tiriri. Maya ni athondekia mabati joru, ni athondeki joru ama mabati magikiro kia iguru. Mabati mao mathondeketwo mari mathaka matungu wega na koguo ni maikaraga hinda iraya. Ni mekaga coating ya aluminium na zinc hari mabati mao guteithiriria maikare hinda iraya. Mena mabati mithemba maingi ta Kidani Box, Kidani Corrugated, Kidani
Prime, Kibani Tile, Kidani Zig Tile. Yes. Mavati mao mokaga na colors nyingi na finishing ya matte kana glossy. Thogora ni mwega wagora mavati ugatwarirwo hario kwenda thiini wa mathaa 24 in 24 hours. Free delivery by the way. Yes. Ohora makeria hora goko gwa Kidani. Ohore 0709 118-300 0709-118-300 Marakwera Kidani Mabati. Boresha mjengo tujenge Kenya. Kenya ni yetu sisi wote. Kameme Classifieds. Jordan College of Technology and Jordan School of Medical and Health Science ni maragwetera 8th graduation ceremony ya class of 2024-2025. Igogona riri rikahubwo riri ni Mr. Timothy Katiambo, Director General TVETA. Theme ya igogona ni Empowered to Innovate and Secure the Future. Director na Jordan Fraternity ni marakuria we mushiari, Guardian, Alumni na ando othe mugoka tukenerere hamwe. MC wa igogona ni MCA Tricky na ni Friday no tariki 15 mweri wa kanana kuria MP Shah Chania Boys High School grounds kwambiriria thaa 2 cia rucini. Jordan College of Technology Thika, the leading TVET and medical institution in Kenya. Market ni supermarket ihotanire nerera kurehera indo itiganite kuma electronics, guo, mai, maguta ma kuruga ma ATM, bakery, indo cia kuhutheka nyumba na indo ingĩ nyingĩ. Joma Supermarket guko no kuo uguraga indo na mubango wa kureha kahora na warikia ukaheo free delivery. Mari na parking nene na ngitire o wega na ningĩ ni mari na facilities ya guteithĩrĩria aya mari na mawathe. Cera branch ni sito guothe bũrũri-inĩ, All Kalau turi Jama Building Market Street, Naivasha turi Chotara Road, Nyahururu na kuo turi barabara-inĩ ya Gilgil kũng'ethanĩra na Main Stage, Naikuru turi barabara-inĩ ya Oginga Odinga Road. Kuhoro makĩria ũtũhũrĩre thimũ namba 0723-560-311. Jama Supermarket, duka letu. Yes, Michuki National Polytechnic ni maretanira intake ino ya September intake ukothomere kothi tiganite ta fashion design, tourism and travel, building technology na kothi ingĩ nyingĩ. Na woka wathomera gũkũ ni gũkorwo wĩna ũgĩ wa gũthiĩ kũruta wĩra harĩa hothe ũngĩenda. Namba ya thimũ ya Michuki National Polytechnic ni 0727-825643 0727-825643. Right, tuka kwera Shell ni mokite na mubango mwega muno wa gutigirira ati wona waihuri itangiri yaku na maguta ma Shell ugathie extra 15 kilometers. All right. Yes, na uraigera kore ugakora ukigura maguta ma Shell unleaded kana ginya fuel save, ukagura diesel, ugakora V-Power na ni kinywiro ogeo gia Shell. Ono igere rurenda-inĩ rwao rwa www.shell.co.ke. Maridadi Motors Sacco nĩ marakũheka mweke ga kũigithia biacara-inĩ njerũ ya kwendiera gũkombanĩra nduthi cia thitima nĩcio EV bikes. Nĩ ũndũ mũhũthũ, ũragũra nduthi ĩyo ya thitima ũkamĩtiga Maridadi Motors mamĩkombithie nawe ũkaheo kĩndũ o mweri mũbango-inĩ wa lease selling. Harĩ nduthi ya ciringi 300,000 ĩrĩa ĩroka na betiri yayo ũrĩamũkagĩra ciringi 9,500 o mweri kahinda ka mĩaka 2 na ũkaheo bonus ya ciringi 150 thutha wa mĩaka ĩyo 2 na twĩna mũbango wa kũrĩha kahora. Wĩnyitithanie na Maridadi Motors Sacco ũmũthĩ wĩyonagĩre kĩndũ o mweri. Tũhũrĩre thimũ kũhĩtũkĩra 0709-888-333 kana ũtũcerere wabici-inĩ citũ Ridgeways, Kiambu Road, opposite Total Petrol Station. Tumeanza siku right na Pepsodent, smile ziko bright, tuko fiti fresh, ndio kuwe kama sisi. Amka nayo. Ndio kuwe kama sisi. Amka nayo. Pepsodent. Amka nayo. Confidence. Amka nayo. Smile fresh. Amka nayo. Amka nayo. Amka nayo. Asubuhi na jioni kubrush ni twice, nafanya meno iwe strong alafu tena ni white. Let me tell you, kutumia Pepsodent ni wise, breath ni fresh na smile ni nice. Right, dereda turoge itha nigetha tucokererie na Dr. Wanjiko no gikinyua gacai ka macani ma LNT kuma gramu 15 nginyagia gramu 500 na ugakorwo mucamo ucio ni very nice. Ginger niyo yetagwo tangauzi kana ginyagia kindu gigwitwo pure. Mathaa ukimenyithio ni Jordan College of Technology Thika. Guko ni kurakinyaniria matanya na iroto cia rucio rwaku. Jordan College ni yukitio ni CBET na ni hoketwo ni andikani a mawira ni undu wa githomo gia gikiro kia iguru.
Okothome kothi ta journalism and mass communication, electrical, automotive engineering, plumbing, catering and hotel management, hair and beauty, fashion and interior design, tourism, ICT, computer science, secretarial, business, medical odumu na short courses na maundu ma driving. No tuteithagiriria arutwo aitu kuona attachment na tugateithĩrĩria maundu megie wethi wa mawira. September intake ni rathie na mbere. Uka campus itu njeru nene na thaka. Jordan Towers Thika Town. Na no hũre thimũ o SMS kana WhatsApp kuri 0723 111 999. Jordan College of Technology Thika, the leading TVET and medical institution in Kenya. Kuma muciĩ munene wa Kenya Nairobi ni mohoro ma Kameme Kayuka Mwigi. Hata mboga hatuuzi, zinaotea pale, watu wamehama huku, tunaangushwa na maduthi hapa tukitoka soko. Hii barabara haipitiki. Tumejaribu kupiga makelele, tukapiga mayowe.